ahoranĩria ria ihoto cia ũmũndũ arĩa makoretwo mahingĩrĩtwo bũrũri-inĩ wa Uganda gũtarĩria menyamaru ĩrĩa matũngĩtio. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũheana ũramati wa mũgũnda wa nyamũ wa Amboseli kũrĩ kaunti ya Kajiado. Arĩmi a kahũa kuma Kĩrĩnyaga kwĩrahĩra marĩhi mega ma kahũa kao gũkũ magĩkomithia mũtaratara mwerũ wa ũrĩhi wa kahũa wa ĩmwe kwa ĩmwe. Oya, nĩ Jumamothi ya tarĩki 8 mweri wa 11 mwaka wa 2025 ndakana nĩgetha ngorwo ngĩgũtambũrũkĩria bũrũri wa tindo kĩgariũra ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Maina Kĩhumo mũcera wa mbere ya Mũtaĩ Meri Mathanirwo Mwangi nake Maina nĩawa kuma kũrĩa kaunti ya Itanger, kaunti ya Murang'a na ndĩrĩ nyiki twĩna Wangũi wa Mwangi metha-inĩ ya wathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Macio waigua no matemo tu maingĩ ma marĩa tũgĩkũharĩrĩirie na ĩmwe kwa ĩmwe. Twambĩrĩrie mohoro maitũ. Akenya erĩ arĩa nĩ ahũranĩria ihoto cia ũmũndũ na arĩa manyitĩtwo mĩgwate bũrũri-inĩ wa Uganda thikũ 38 hĩtũku rĩu nĩ macoketio gũkũ bũrũri-inĩ magĩtarĩria menyamarĩko ĩrĩa maragereire ihinda-inĩ rĩu rĩrĩa mararĩ bũrũri-inĩ ũcio. Na erĩ aya arĩa nĩ Bob Njagi na Nicholas Oyoo no matarĩirie itemi inene rĩrĩa rĩranyitirwo nĩ president wa kabira Uhuru Kenyatta ũrĩa ũgwetetwo gũkorwo akĩaranĩria na thirikari ya Uganda ĩmwe kwa ĩmwe na mũthia gũtigĩrĩra matinagerwo ngero na nĩ macokio marĩ agima. Mwandĩki witũ Batarwo Mwangi nĩwe na riboti ĩno makĩria. Thikũ 38 thutha wa ahoranĩria arĩa ihoto cia ũmũndũ nĩo Bob Njagi na Nicholas Oyoo kũnyitwo mĩgwate bũrũri-inĩ wa Uganda, rĩu aya erĩ marekereirio rũcinĩ rwa gũkĩa ũmũthĩ makiumagario nĩ barothi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Uganda Joash Mangi nginyagia mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda mwena wa Busia. Thutha-inĩ aya erĩ marorio nginyagia Gĩthumo kũrĩa mumagaririo nĩ ahoranĩria ihoto cia ũmũndũ. If you see your fellow comrades who are in pain, it behoves us to be able to stand up and speak for them and defend and support. We are happy that our comrades are here and we really appreciate that we've found them alive. This has not been the case in a lot of cases. Kuria na kuo gĩkundi kĩngĩ kĩahoranĩria ihoto cia ũmũndũ kĩũnganire kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA gweterera aya erĩ gĩkĩmamũkĩra na kũmatũgĩria ta njamba cia kũhoranĩria ihoto cia ũmũndũ. Rĩu makiuga mabũrũri ma gĩtaro kĩa Afrika irathĩro makirie kũrika wathani-inĩ wa kũigioterwo makiria gwakinya nĩ ihinda rĩa gĩthurano. When one of us is in trouble, we have to speak out, we have to shout, because if we allow it to continue happening, tomorrow they will come for us and there will be no one to speak for us. So we are asking on everyone in Kenya, Uganda, Tanzania and the entire Africa, this is the time to stand united as one people. 38 days of abduction was not easy. We didn't think we were going to come out alive because we were being abducted by the military. We have been kept by the military in Uganda for this, under the Special Forces Command. Ahoranĩria aya macakaya gwĩkururia kwa mũtaratara wa gũcokio kwa runao gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa matũgĩrĩtie president wa hau kabere Uhuru Kenyatta bana itemi rĩake inene mũtaratara-inĩ wa kũmacokia gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Amnesty International gũkũ bũrũri-inĩ Irũngũ Hitton agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde. There were a lot of complex negotiations that took place. One of them involved the former president of the Republic of Kenya, the fourth president, and that is Uhuru Kenyatta. And it is out of the negotiations and the discussions that took place at the very highest levels of the two governments, plus the former president, that we have had the two, Bob Njagi and Nick Oyoo, return to Kenya in the way that they are. We would just like to say that we believe that that was also a product of the pressure of ordinary people, of human rights defenders, of journalists, of civil society. Itemi rĩa President Uhuru rĩkoneka gũkorwo rĩkĩoya ithenya rĩa thirikari ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩrwo mahinda kwa mahinda ĩkĩoneka kwaga kuoya makinya makinyanĩru ma kũgitĩra Kenya ta aya arĩa manyitwo mĩgwate mabũrũri-inĩ marĩa tũrigainie. Mũhaka-inĩ wa ateteri angĩ a ihoto cia ũmũndũ magĩikio ngono marĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania kũrĩa onao matũngirio mĩnyamarĩko. Nishukuru sana wanahabari, nishukuru sana wanaharakati wenzangu, nishukuru sana Vocal Africa, nishukuru sana Amnesty International, pia nishukuru Rais mstaafu kwa kuwa haya bila
intervention ya Wakenya wengi hatungeweza. My other son Norbert has talked and I don't have much to say. I want to thank everybody who has been helping us throughout. It has been a difficult time, but God is in control and we also thank God so much. Ona gutika ya eri matinetekira kuheana ndeto na urikiru wa maria maratungirio one matariirie ati ni marahingiritwo kambeini ya mbirarũ bũrũri-inĩ wa Uganda kuria maratungirio menyamariko eria maritariria andiki a mohoro marika kuhoreria meciria. We are going to release more details to you in a short while after we get some medical attention. We've not been eating for about 14 days myself. I've been fasting. It's been very difficult. We are traumatized, but we are happy to be home. I'm happy to be here. There are things I might have taken for granted. Today I may not take them for granted. And I believe that this is a moment and all these moments are taking us forward. Harunia Kameme TV retorako ni Bataro wa Mwangi. Thagio Bataro wa Mwangi na tugagicokeria ngatho president wa kana wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta nĩ tondũ wa itemi rĩao. Nake mũtongoria wa bũrũri William Ruto neanĩte ũramati wa rũnyanjara rwa nyamũ cia gĩthaka rwa Amboseli National Park rungu rwa ũramati wa kaunti ya Kajiado. Idi nĩ rĩu atongoria arĩa moima nake ũkũngũĩri-inĩ wa ũndũire wa ũkabi nĩ makorirwo makĩmũhũrĩra ndebeta mũtongoria wa mũmwe kuma rĩrĩa bũrũri wegwatĩire wĩyathi makiuga maũndũ marĩa atongoria arĩa angĩ maremirwo nĩ gwĩka we Ruto nĩ ahotete kũmakinyanĩria. Uma mũcemanio wa mwanya wa gũkũngũĩra ũndũire wa rũrĩrĩ rwa ũkabi, President Ruto agĩkinya na kũhumbwo mathaga make ũkabi igongona rĩrĩa rĩkũgemetio nĩ nguo cia ũndũire wao na mathaga matiganĩte. President nĩ acokeirie rũrĩrĩ rwa ũkabi rũgamĩrĩri na ũramati wa Amboseli National Park kũrĩa rĩu gũkorwo ĩrĩ rungu rwa ũramati wa thirikari ya Kajiado, ũndũ ũrĩa augĩte ahũranĩte naguo kwa ihinda nĩguo gũcokeria ũkabi gĩtĩo kĩao. Leo hiyo ugomvi tumetatua. Leo hiyo shida tumekamilisha. President oigĩte rũrĩrĩ rwa ũkabi nĩ rũonanĩtie wega ũhoti waruo gũthaitĩra na gũikarania na nyamũ cia gĩthaka na ũguo bata mũnene wa kũmanengera ũramati ũcio. They have given me their word and undertaking, and I have no doubt in my mind that they are going to keep their word. Mumesema ya kwamba conservation area hii mutaongezea ekari 1,000,000 ndio wanyama wapate ile inaitwa dispersal area. Oho oigĩte kwĩ mahĩtia maingĩ marĩa makoretwo magereirio ndũrĩrĩ ingĩ na njĩra ĩtarĩ na kĩhoto, ũndũ ũrĩa augĩte ahotete kũgariũrana naguo kuma ũheani wa ibandĩ nginya ũramati wa mũtitũ wa Mau. Jambo langu la kwanza, in my first day in office, I corrected that injustice and took back port operations to the port of Mombasa. Jambo la pili, nikaambiwa na watu wa Northern Kenya ya kwamba miaka nyingi wamedhulumiwa, wanakaa kama sio wa Kenya kamili, kupata kitambulisho ni shida, kupata mahali ya kupiga kura ni shida. I am very proud that hiyo changamoto na that injustice we have corrected. Atongoria matiganĩte makĩrĩ minister makĩmũhaka maguta moigĩte Ruto arutĩte wĩra agatahwo maĩ ciande na atĩ wĩra ũrĩa waremire ma president marĩa mangĩ mothe kuma rĩrĩa bũrũri wegwatĩire wĩyathi we nĩ ahotete kũruta wĩra ũcio. Wewe ndio kwa rais pekee ambaye ukaanzisha housing project, ukasema hatutakuwa na nchi, wengine wanaishi kitongoji duni kabisa, mahali hakuna maji, hakuna nyumba, hakuna stima, na wengine wanaishi kwa manyumba ya kifahari. Mimi nataka nikuambie na uchukue hii kutoka viongozi ya Maasai ya kwamba sisi tutaenda kukupea kura yetu 2027 ili urudie kuwa president mara mwaka 10. Mwenini wake Ruto igĩte nĩ arutĩte wĩra wa kũigana harĩ rũrĩrĩ rwa ũkabi
na uguo matibatie kumuhe kigerio kingi mbere ya githurano gya 2027. Msinipatie mtihani ingine, ngojeni kwanza tupige kura, hiyo mtihani ingine tuanzie 2027 28. Uma mucemanio wa bata hari ruriri ruru rwa ukabi, mucemanio uria wonanitie urumwe wa ruriri ruru. Hamwe na uguo gikiari kionereria kia uria unduire wa mundu wi bata, ruriri rwa ukabi rugitamburikana gukorwo ruriri rwa mwanya kugitira na gutia unduire wao. Oya, na riboti yo tukwamba guthomura orohani ni no ndukavacie mitambo ni amu no gucokereria na mohoro mangi maingi. Maya ni mohoro ma Kameme TV. StarTimes is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the StarTimes On app. Absolutely amazing! StarTimes. Enjoy digital life. Hihi tokoro uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia indo mwanya mwanya matukaine na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otuguo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Aterere developer hihi ni wikite mathabu giaka kuria giko kia nyumba yaku kirithiaga tega gutunguhende twere haha riu kambuni ya Biotank Africa makureheire solution ya modern Biotank biodigester. Ino ni Biotank ithondekeirwo factory kwoguo we urathio ku install na ndurabatara food specialized. Itumagira technology ya decomposition kuria giko giothe gia sewage kiaigira chamber 1 gikiuma chamber 3 kiigiraga soak pit kirimae matheri. Thogora wayo ni very friendly na wagura ura install igatumika hau. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Gunyitogeni roringi turathie na mbere na mohoro kuma matura-ini tugeithirania maria matinda magikihanika bururi wi wothe. Ngwataniro ya onjoria bururi-ini niyo KEPSA yugite kwandandurwo gwa thirikari ni gutumite ya Kenya makuithio murigo munene akiri hindi ya mucemanio na bunge na speaker mwena-ini wa Gicũai ni murugamiri munene wa kambuni ya Bidco Vimarsha yite utonga wa bururi nduiganite gukorwo gitiria wa ndanduru ucio akiuga honge imwe cia thirikari ciagiriirwo gukorwo ikinyitithanio kana ikorwo ikininwo tore mwandiki wito Matthew Ndung'u araithirania. Mucemanio wa onjoria aigithia na utongoria wa bunge ya bururi kuria onjoria marutite woni wao wigie thirikari na murigo uria ukuithitio wa Kenya. Ngwataniro ya onjoria KEPSA itongoretio ni murugamiriri munene wa KEPSA Vimarsha ikiuga thirikari ni ikuithitie Kenya murigo munene undu uria ukoretwo ukimahinyiriria. The current size of government is not sustainable
pie size means the GDP of the economy is not growing 3, 4, 5 times. But we are governing it with 47 counties. So we've got 47 de facto presidents running the country. And the pie is not becoming bigger. All of them are trying to say, let's get more from the taxes. Now, who's paying the taxes? It's the wananchi paying the taxes, the business paying the taxes. And those taxes are not growing exponentially. Shakio akanya gaka kuga thirikari ni yagirirwo kunina kana kunyitithania honge imwe cio niguo kwehereria Kenya murigo uyu. There are two solutions. One, pay 2-3 times more tax, or we reduce the size of government. Unless we reduce the size of government, which means county governments, all that stuff, contract it, make it smaller, and link them to growing GDP, growing number of jobs. Their pay should be linked to how many jobs did you create, how much GDP did you improve, and what productivity did we get here. Unless we do this, this model of ours is not sustainable. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kipsa Karo Kariuki akiuga thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũrutithia wĩra mawatho marĩa gathĩkĩte ma wonjoria nĩguo kũhotithia gũkũra gwa ũtonga wa bũrũri. Kenya is the 6th largest economy in Africa. What will it take for us to be number 1 or at least top 3? And that's why our theme this year for the Speakers Roundtable is policy to practice. Can we move from the policies we've created that are so excellent to move this country forward to practice? Can we implement them so that now we can get Kenya to where it is? You've heard, we all talk about our macros, our interest rate, our shilling, everything is stable. That's the macro. But when we get to the ground, the common mwananchi, the Wanjiko, the SME, the companies, even the big companies, they're still saying there's a pinch. So where is it hurting? Why is the policy not translating to practice? And that's what we are trying to address today. Nĩ maugĩte thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũtigĩrĩra rĩera rĩa wonjoria nĩ rĩagacĩra nĩguo igithia mahote kũruta wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Ngatho cia mwanya Mateo. Tũgĩthiĩ na mbere mũthia kĩhoto kĩa Agnes Wanjiru kĩa kuonekana thutha wa mĩaka 12 ya gweterera na mĩnyamarĩko kuma kũrĩ bamĩrĩ yake. Wanjiru ekwagĩrwo kũragwo nĩ mũndũ gũtuĩkaga arĩ mũmbirarũ kuma bũrũri wa Ngeretha mwaka-inĩ wa 2012. Kwa ihinda rĩrĩ mwĩkũĩrwo mũnene nĩ arĩkĩtie gũikio ngono, ũndũ ũrĩa ũhete bamĩrĩ yake mwĩhoko kuona kĩhoto gĩake. Nĩ thutha wa wetereri mĩtangĩko ona rĩmwe gũkua ngoro bamĩrĩ ya Wanjiru ĩgĩcaria kĩhoto gĩake. Mwaria wa bamĩrĩ ya Wanjiru Esther Njoki augĩte nĩ kĩeha kuona atĩ mĩaka 3 kuma tatawe Agnes Wanjiru oragwo. Thabarĩ ya gwetha kĩhoto gĩake ĩkoretwo itegũciara matunda. Safari ya kutafuta haki imekuwa mrefu. Imekuwa mrefu kwa sababu wakati Agnes aliaga nilikuwa miaka 8. Sasa niko na miaka 21. Na ni vibaya sana kwamba serikali ilingojea mpaka mimi nikuwe mkubwa kuchukua hiyo fursa kwanza kutafuta haki. Imekuwa safari ndefu. Hii ni kitu ambayo hivi inaathiri mtoto wake mentally, kwa sababu kila wakati anapoona the story being aired analia sana. Na ni kutokana na ile uchungu yenye huwa anahisi kwamba mamake aliuliwa na mwenye alimuua anajulikana, serikali haifanyi kazi. Njoki akiuga marĩ na mwĩhoko atĩ gũikio ngono kwa Robert James Pukis ũrĩa nĩwe mwĩkũĩrwo mũnene ngero-inĩ ĩno nĩ gũkũhonia ironda cia ngoro iria matũraga nacio. Tunataraji hiyo safari nyingine yenye iko mbele ya kumleta Pukis hapa Kenya kujibu mashtaka na ashikiwe hapa. Tunataka ombi letu ni ashikwe akae hapa jirani huku, kwa sababu kama hangetaka kushikwa huku hangeua Mkenya, kwa sababu wanapeangwa sheria before wakuje hapa Kenya. Mwarĩ wa nyina na Agnes nĩ atarĩirie ruo rũrĩa matũraga naguo kuma gĩkuũ gĩake. Hii safari ilikuwa ndefu na imekaa miaka mingi. Nilikuwa naona kama itaonekana haki, lakini kwa saa hii naona kama tutapata haki. Na tungeomba ya kwamba katika hiyo ushirikiano wa serikali ya UK na nchi yetu ya Kenya, tunaona sasa ya kwamba tutapata haki na mtoto huyu atapata haki na familia itapata haki,
pia Wakenya ambao wamekuwa wakisukuma hili jambo watapata haki. Kwa hivyo ombi yetu